Na niĩ njĩtagwo Gladys Muthoni wa Kĩromba. Good morning. Good morning, baby T. How are ya? The eyelashes are lashing. Oh. No just eyelashes. Yeah, they are lashing. Nĩ roho wa Ngai. Amen. Yeah. Ũhana wega na eyelashes njerũ ĩ. Ndirahota kũhingũra maitho. Yohana rĩrĩ. Kajoli. Jolly to the world. Wacoka rĩ. Wakĩhana karani. The Yeah. official I'm soul. hosting learned friends. Yeah. Andũ athomu. Yes. Mũno gũtũkĩra na kũraya mũno. You look like them. Nĩni nao. Kwanza ũhana rĩrĩ. Nini ndĩramera order Mr. Kaguchia Yes. honorable member you Eh. are out of order. Yeah. Dr. Adrian order. You are out of order. Ndegwa Njiro please. Yes. He is your road show order. Hii ni Kameme please. Wow. Order. Order, Tea Master. Oh, glory be to God. One of the learned friends, Thank Tea you Master. so much. Good to see you. Good to see you looking wonderful. Thank. You're looking beautiful. Same there with the college jacket. Awesome. Weekend yaku ĩrahianaga atĩa? My weekend was superfluous. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire na akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai nĩ mwega mũno. Ngeithi nyingĩ mũno njamanĩtie na andũ left right and center. Thank you. Atumia ndĩracemania na Wafuru Gospel na marangorire handũ bara. Oh. Wai tũgeithĩrie mũthoni tũgeithĩrie mũthoni Nĩ tũgeithĩrie mũthoni. ndageithĩka. Ngeithi nyingĩ mũno mũno Thank mũno you. mũno. Yes, I had a fabulous. What about you? Niĩ weekend yakwa ndĩrarĩ mũhoreru. Ĩĩ. Ndĩrarĩ mteja Ehe. tondũ ndiacũngire. Ĩĩ. No wega gũikara ũkĩmenya nĩ ndĩrarĩ mũrĩmo na rũraya. Eh, no, by the way. Na ndakinyire Monday ta ĩno. Ehe, eh, like this. Ngĩũka njũkĩte wĩra. Yes. Koguo ndiacũngire. Rĩu gũgĩkinya Friday. Ĩĩ. Ndagũrĩrwo nyama haha Ngarastero. Ĩĩ. Nĩ kĩnyita na omba na shoti. Ehe. Na mũvaite. Ĩĩ. Niĩ ngĩona andũ acio ta marenda kũrĩa happy. Eh, menda gũthiĩ out. Ngĩigua hoi Ĩĩ. ĩgĩkinya thaa 11 nĩ ndacũngaga. Ĩĩ. Kĩnyita makauga ndĩ mũkũrũ ũkũrĩte mũno. Ĩĩ, rĩu ndũgakome. Ũmba akauga ĩ ũngĩgĩikara mweri Ĩĩ. ũretua wĩna njetiragi atĩa. Eh, gũkoma mweri woka. Ngĩthikĩrĩria mwĩrĩ wakwa. Ĩĩ. Ngĩingĩra ngĩcũnga na ndĩracũnga na ndĩrakorwo ndĩna kiumia kana weekend njega na ngacokeria Ngai ngatho. Kaba ũguo I was wacũngire. 000 I was indoors full time. Kaba ũguo wacũngire. Maũndũ marĩa Kenyita mekire thutha ũcio rĩ. Corona nĩ corona nĩ kana ndĩrethaga nĩkĩo. Oh, ndirarĩ na bagabaga. Ah, forget about that. Stacy. Yes, mami. Hi, Wanjiko. Hi. Hey. Good morning. To you. Na ndaigua kuga atiriri na niĩ njĩtagwo Stacy Wanjikũ wa Wanjirũ. Tauga, tauga. Tauga. Oh, oh, tauga, tauga. Ehe, ehe. Ũrĩa uga marĩtwa maku mothe. Gladys Muthoni wa Kĩrũmba. Kĩrũmba nĩ mũthuri wakwa mũtigairĩ Aha. guka Kĩrũmba. Ahurũke ũhoro. Ahurũke ũhoro. No rĩu mũthee nĩ Njoroge. Agagĩcokia. Handũ gatĩ-inĩ. Nĩ mĩaka 70 nĩ ya gwĩcokia. Ĩĩ. Katararirikana Rũnja na nĩ ithe. Rũnja we wĩ sawa nĩ wacikire. Reke tũgocithie ũcio ũhurũkĩte. We wĩ sawa. Nĩacikire. Haya twĩre marĩtwa. Na niĩ njĩtagwo Stacy Wanjikũ wa Wanjirũ. Good morning. Good morning. How you guys doing? We are Ũkwenda kũheo cool. show ya thaa 7 cia ũtukũ. Ũkauga njĩtagwo Stacy Wanjikũ wa Wanjirũ. Ndadi ndiramenya wega bara magao. Coka wagĩthaka ũguo ta wĩ ndũnyũ. Weekend yaku ĩrahianaga atĩa? Weekend yakwa ĩrarĩ njega biũ. Kanyatha gaka ndũkwenda aikari a Kenya na kũraya na Kenya makuone? No manyone. Yeah, at least. Eh, bring the camera. Thikũ ici ndũraharega. Ĩĩ. Ndĩrakwĩrire mũndũ areoha mũndũ agoka akombũka na Ĩni. opportunity. Eh. Ĩ we cuca hoke kĩirĩtu kĩngĩ gũkũ gĩũke kĩũmbũkĩte na opportunity. Tũra hau wĩyohete. Kahurio rĩmwe nĩ ũngũ. Kahura. Udhri kamata. Ha! Hatutaki kukuzoea, ndio siku yenye utapata show wakuone mara nyingi na mingi. Manze. Sema amen. Amen. Yeah. Amen. Sema One amen tena. One time you'll be a great presenter. Amen. From your mouth to God's ears. Alafu kuna show nilikuwa natakanga kufanya na sikufanya, uifanye hiyo siku ya kutafutia watu watu. By the way. Kukumia. Hi, njĩtagwo Stacy wa Wanjirũ. Wauga wendaga mũthuri mũraihu, right? Mũtungu, right? Kiro about 115 takinyita, right? Ũtarĩ na right? Atĩ nyitĩrĩrwo hau ndũkaume mĩtambo-inĩ. Reke tũkũnyitithanie na igego rĩaku. Igego rĩaku haha. Hi kairĩtu. How are you? Ugire ũrenda mũtungu, right? Uh-huh. Ũragĩa twana twĩrĩ, right? To twins. Oke na twake, right? Tũtukanie, right? Kũhikia mũtumia wĩna kana nĩ kũrathimwo, right? Thank you. Na mũtikoragane, right? Nyitĩrĩra hau. Good to see you, karibu sana. Asante sana, good to see you too. You're ready for the week? Very, very ready. Umekula, Spencer? Ndio tunakula sai sai. Weekend yako ulipika? Weekend ilikuwa on. To gũkũ ũguo. O koguo ndunaruga, mami? Aca, ndĩrarugire. Ũrarugire kĩ, switi? Ngima, mũcere. Mũndũ mũkawagĩire family. Aca, to gũkũ ũguo. Atwĩre we. To gũkũ ũguo. No nĩ magĩũkaga magathiĩ. To gũkũ ũguo. Ĩno nĩyo mĩaka ya ageni wa njikũ. Cũcũ witũ Sera nĩ anjĩraga ũguo na nĩ ehurũkire, mĩaka ya ageni nĩ ĩno. Nĩ ĩno. Wakinyia ĩno nĩ itũ nĩ ya gwetha itho na kũgĩa twana na kũrugĩra baba. Ageni no maroka. Ndũgetigĩre gũtwĩra. Marĩa ngima ya Spencer. Wona ageni magũcerera rĩ, ngima nĩ ya mũtu wa Spencer, ũkamarugĩra wega na tũmani, tũmatumbo, mboco, ũkũringana na kĩrĩa wĩriragĩria, ĩreke ageni marĩe. Very good. Ageni mekũhũna rĩ, mainũkaga marĩ akenu. Ũguo nĩ tũretĩkĩranĩria ta bũrũri atĩ wona wacererwo nĩ ageni, mũtu wa ngima nĩ wa Spencer. Na reke twĩtĩkanĩrie ta bũrũri na kũraya na Kenya atĩ wona wacererwo nĩ ageni mathaa ta maya, ginger ĩno nguĩte na cuba ĩno ng'emu mũno ya tumer nĩ ginger tea. Macani ma Ellen Premium Tea. Ellen. I also believe I'm premium. Yes, you are. Usai goja mtu akuja akwambia ati we ni premium, atakwambia ũhiana thegethege, ũhiana mbũkũ. Ndũĩmenyaga. Remenya wĩ wa kahare. We are premium. We are premium. Yes. Na macani ma LNT ũramagũra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, flavors itiganĩte ta ginger, tangauthi na hena pure. Nĩ marethagathaga tondũ demand ĩ igũrũ mũno, matũrehere hibiscus, matũrehere green tea, green tea na matũrehere tea bags. No niĩ nyendete ma gũtherũkia ngecungĩra. Mokaga wega. O mũndũ na preference ĩrĩa endete nĩ Yake. ũndũ wa haraka haraka. 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams. Namo matangauthi nĩ kuma 15 grams, 50 grams and 250 grams. Rose wa LNT, please ĩkĩra nginya 500 grams matangauthi. Nĩkĩ, my sister, na andũ a Nyandarua tũkoragwo twĩ chap chap. Na no magũre kũrĩa gũgwĩtwo Samwest Distributors, Visual Flames Wholesalers, Kanini Wholesalers, Gawanji General Shop, Jathi Stores kũrĩa Soweto, Able Gods kũrĩa gwa Coro Kikuyu, na nĩ wa gwitũ, andũ a gwitũ makoragwo me mbere ta mũhuko wa shati, SK Nafaka Thika Road, Junior Wholesalers Githurai na Safari Pema Wholesalers. Nĩ ngũcokereria na supermarkets ngĩkwĩra wona wagũra macani ma LN Premium Tea, mambo yako inakuwa iko sawa. Marakwĩra majani chai halisi. Ũngĩenda kũmenya maingĩ, ona ũngĩenda gũ stock macani maya, mũiga wa ABC Stores kũrĩa Karatina, wendo ũgũithagia jeshi, hũra namba ĩno 0769 0769 915 917, 0769 915 917. Aria Shine ũkĩreherwo nĩ LNT. Rĩu nĩ twaigĩrĩra thaburia ya cai, nĩ mbĩrĩka ya cai. Leta hiyo chai kwa muktasari. Katika pilika pilika zangu nigetha mamu wa Juma ndagakĩigue kĩrĩa rĩ. Wahana Juma. Wahana Juma ndakaigue anyoto ena thĩna hau mũrĩngĩti-inĩ rĩ. Katika pilika pilika zangu, kuma twatigana nawe Friday, kumbe tu Friday tũkĩrĩa rwĩmbo haha rĩ, ha mũnene witũ wa bũrũri rĩ. Anyonire ndĩwe. Rũciũ. Mũnene witũ wa bũrũri rĩ, ĩmwe kwa ĩmwe akĩoya ndege icio. Ithuĩ twĩ gũkũ. Ithuĩ tũgũkũ tũrarĩa rwĩmbo na kubai, Baby T, Diburu. Dibul, Stacy, nake rĩ akĩoya ndege. Ndaiguire nĩ ndege icio ĩngĩigua ithano Ngai wa matu-inĩ. Cia gĩbĩrĩrĩki. Bũrũri ũyũ nĩ mwega. Ĩ gũkũ kwĩna mbia. Ngari reke ciumane thutha. Ũreciria ma Ndege. ĩ ndege ndege nĩ ciathiĩ na ngari cia magũrũ. Ũreciria mathiĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Maumagarario guothe. Ha, acio mathiĩ o Masai Mara. Na tamaka nĩ ndĩrĩ thi Masai Mara, ndirĩ ndathiĩ. Tamaka nĩ ũrĩ cera. It's a very nice place. Rĩu rĩ, Nĩ ũrĩ wathiĩ? Ĩ, ndiagĩthire nake. Online. Ĩ, ndaĩ nake online. Ehe. Athiĩ rĩ, ũreciria athiĩ gwĩka atĩa? Ha, mũnene rĩ, kwĩ nyamũ ĩtagwo wild beast migration. Ĩ, nĩ ikĩraga. Ĩ, Ĩ. he hĩndĩ ti hĩndĩ ciambia. Ĩ. Ciambirie ona tũtarĩ twaciarwo. Nĩ ithiaga. Ĩ, Ĩ. ona hĩndĩ ya mũtigairĩ Kenyatta Ĩ. ciarĩ o kuo. Ona Uhuru wa Kenyatta nĩ arathiaga kuo Ĩ. nĩ ũndũ wa kwendia bũrũri ũyũ na ũhoro wa tourist. Ĩ, Yes. onake arĩ kuo. Ĩ. No rĩu we athiĩ rĩ, ndathiĩte ta andũ aya angĩ. Mm-mm. We athiĩ rĩ, ciathire ikĩrũgamio. Ma cikĩrũgamio nĩ borithi. Ĩ. Maborithi ici nĩ iheagwo ranji. Ani, kau kau no nginya marĩa, no nginya okorwo nĩ marĩire wild beast ng'ima. Cikĩrũgamio, cikerwo mungoje. Gwĩkinya gĩthaa gĩa thaa 8 rĩ, mũnene akĩgwa. Haiya. Ĩ, Ĩ. ĩ. Na Rĩu ndege. Na ndege. Ĩ. Harĩa ciarũgamĩtio rĩ, hagĩkĩrwo karũrigi. Agĩũka. Ĩ. Akĩrenga. Agĩũka atanarenga rĩ. Rĩmwe ndĩrona ta mũramũigĩrĩra. Aca. Ĩ. Atanarenga rĩ, akĩamba agĩka speech. Aya. Rĩu no nginya aciarĩrie Ĩ. na arĩrie Caina ũrĩa wokĩte. Akiuga atĩa? Agĩci akĩra rĩu Caina ũrĩa Caina eraga. Ĩ. Eh, nataka mjue ya kwamba Eh, eh, arũgamĩte wake nataka mjue hĩndĩ ĩyo nginya arathuna guoko ũũ. Ĩ. Ĩ, Ĩ. ena tha. Ĩ. Ĩ, ndaigua ndiamenya ũrĩa eretwo. Ĩ. No ndaigua nĩ ya milioni icio. 5 million. Ĩyo no anga Rolex. Ĩ, no anga Rolex ya Nĩcio cia milioni. mabei macio. Ĩ. No mũndũ nĩ acokagia akaheo mbia. Eh. Ũngĩenda. Ũguo aikaranga maũndũ mangĩ ya gũthiĩ ũrĩa marathiĩ no acokie tũheo mbia. Twĩ ta bũrũri milioni 5 nĩ mbia nyingĩ we. Aca, maybe 6 million thereabout. Ĩ. Which is okay. Yes. Ona gũtirĩ mũndũ ũtendete jewelry, ĩkorwo investment. Ĩ. Ehe. Ĩyo aikarĩte rĩu akĩrũgama akĩamba kwarĩria rĩu atanarenga nĩgetha launch. Ĩ. Akĩamba kwarĩria China hamwe nake na wild beast ici. Akĩmera atĩa? Akĩmera nataka mjue ya kwamba the first man was found here. Na the first man niwe no nĩ Adamu na Eve. Athikirwo gũkũ. Eh, na mera mkirudi, mkienda mrudi tena, nitaonyesha mahali spirit zao. Anga. Zinalalanga. Aca, reke ndie bũrũri. Eh? Reke ndie Ona bũrũri. nĩguo andũ maroragia. Nĩgetha macoke. Eh. Agagĩcoka uge hĩ anga nĩ ciathikũririo. Eh, matiraciona. Arĩkia rĩ, kũheana speech rĩ. Ĩ. Akĩoya magathĩ. Akiuga in 5, 4, 3, 2, kata. Akĩrugũria nyamũ. Akĩrugũria nyamũ migration nĩgetha ciĩthiĩre. Ĩ. Rĩu andũ maraugaga nĩwe wa mbere, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ warugũria. Na nĩkĩ the Don wakĩndigire? Na nĩ ngũra ndirĩ ndathi Masai Mara. No ũndũ ũrĩ wathiĩ? Ndirĩ ndathiĩ, Eh, for nĩ sure. ũgũbangĩra ũthiĩ. For real? Ĩĩ. Haiya, ehe. No andũ rĩu maroragia atĩrĩrĩ, ici ciarũgamĩte haha mbere rĩ. Cionekaga tarĩ andũ mekĩrĩtwo nguo. Tondũ imenyire atĩ irũgame. Ĩ, gũciũraga. Ciagĩkinyaga handũ nginya ikenda kũhũra makobi. Ũkorwo nĩ andũ nĩ mekĩrĩte nyamũ ici cia gũkenia ciana. Tondũ ciatuĩka ithiĩ ĩmwe yarũgamire. Ĩ. Rĩu tũrĩ o hau rĩ, katika pilka pilka rĩ. Rĩu ĩyo kwarĩ rĩu Friday twĩ gũkũ. Ĩ. Saturday nayo rĩ, Saturday na Sunday. Rĩu ndionete toro. Ĩ. Wagweta hau Amethũ. Ĩ, mũrataguo. Ngai. Ĩ. Ona to mũrata, you know he's my senator. Yes, ĩ, nĩ wakwa Nyandarua. He's my senator. Ĩ. And he's a very, very good friend. Yes. Ĩ. Tu okĩrũgamĩrĩire rĩu wa Mũnyoro atarĩ kuo. Haiya ndiũĩ. Ĩ. Ndirakũra ndĩrarĩ shut down. Biũ. Ĩ. Rĩu ndakĩrĩ gũkũ akĩũrũra ũguo arathiĩ na gũkũ Mũrang'a. Ĩ. Ĩ. Ngai, ĩ. Marathiĩ Gonda. Ĩ. Gonda ĩ haha Kamũkabi. Oh, Ĩ, ndiũĩ. Ehe, ĩ. ĩ. Mathiĩ rĩ, Ĩ. maikara hau makĩhutubia andũ rĩ, Ĩ. marakorwo nĩ borithi. Kumbe ona Amethũ no ateng'ere. Ngai. Ĩ, Methu aratuĩkanirie mũgũnda kwa nyina Amothi. Oi mwana witũ. Aratuĩkanĩria mũgũnda ũgakumĩrĩra bara. Kũingĩra ngari yake rĩ, ĩrahũragwo live bullets. No, that's uncalled for. Shindo. Rithathi cia biũ. Ngai. Arenda kũmũraga? Ĩni nĩ taguo, tondũ rĩu rĩ, rithathi ya biũ rĩ, Haiya. ĩtangĩ na nĩ rithathi ndĩrĩ core. Haiya. Ĩĩ, rĩu Haiya. nake Methu ahonoka ciarera rĩ, ngwĩciria arĩ ona kaũndũ, ngwĩciria gũtitimũrwo kũu rĩ, kũratitimũra nginya tombo. Ĩĩ, arauga atĩrĩrĩ, mũnene wake augire tũhũragwo kũgũrũ. Nĩkĩ aroria gũkũ kũngĩ? Gĩthũri ũragĩra kĩ? Oh, that's very Ta bad. imagine. No, that's a shameful. Very. Very shameful. Very, very. Ona ndigwĩciria nĩ atigĩte kũinaina. Kai ona ti ũguo. Kai Kenya ĩno arĩ aũ, ti itũ ithuothe. Nĩ itũ ithuothe. No ũbatiĩ gũthiĩ mũcemanio. Nĩ everyone. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ mũcemanio. Democracy ĩrakĩhingĩrĩrio nĩkĩ? Ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrĩrio. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwaria kĩrĩa kĩ ngoro. Aca. Na kĩ ngoro gĩtihotanaga. Tũtige kũragana nĩ ũndũ wa siasa. Imagine. Tũtirĩ twakinya hau. Imagine. Bũrũri ũyũ witũ tũtikinyĩte kũu. Hapana, Aca. bado bado. Tũtirĩ Maũndũ twakinya macio kũu. tũtigagĩra Putni na acio angĩ mena kũu. Na Museveni. Na acio angĩ. Ĩĩ, Arĩa tũtirĩ tũrakinya tũtoĩ. kũu. Anyway, Ngai amũgitĩre. Tondũ Ngai nĩwe ũĩ karenda-inĩ. Yes. Tũkahurũka rĩ. Ĩĩ, Ngai nĩwe tũĩ ithuothe. Amũgitĩre mũno. Na arĩa marakĩrutire wĩra ũcio rĩ. Ngai agũtigwe Ngai. Ĩĩ, onao rĩ. Nĩwe no andũ. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Ha, kũrũria nĩ mũmaku. Nĩkĩ? Ha. Ngai. Maũndũ marĩa rĩu mambĩte kũhana. Nĩwamenya ũrĩa nĩ ahikire? Mũnene witũ wa bũrũri rĩ, nĩwe nĩ ahikirie baba. Ĩĩ. Baba nĩ athire kuo. Na akĩhika na ciana ng'ima. Ĩĩ. Rĩu nĩ ta mataraigua ũhoro. Ciana ici ahikire nacio rĩ, nĩ ciambĩtie maũndũ. Ngai. Ĩĩ. Ta rĩu Sifuna rĩ, Sifuna nĩ arambirie kuga, ĩĩ, onokorwo nĩ twahikire gũkũ, ithuĩ ũmenye tuokire tũrĩ agima, to nginya tũkorwo twĩ gũkũ. Tũtirĩ thirikari-inĩ. Tũtirĩ tũtirĩ thirikari-inĩ. Haiya. Ona kĩama gĩkĩ gitũ rĩ, gĩkĩ gitũ gĩtirĩ thirikari-inĩ. Haiya. Ũguo mũtigũtwĩra maũndũ mau mothe marambia gũtwĩra. Na ndĩratiga ndaigua atĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ agũrutwo wĩra. Ĩĩ, nĩguo kũratuĩkaga. Nake nyina baba rĩ, nyina rĩ, nyina arauga aca. Kĩu araria rĩ, nĩ nyina ugĩte. Baba for governor. Maũndũ mau mũraigua Sifuna akĩaria. Nĩ kanua gakwa. Kau nĩ kanua gakwa. Ĩĩ. Na arathigĩria gĩtĩ. Kau nĩ kanua gakwa. Na mothe merĩ na ti makai. Ĩĩ, na mũririkane atĩrĩrĩ, ndamwĩrire kĩhiko gĩkĩ twarĩ na contract. Gĩgathira 2027. Ngai wa matu-inĩ. Kaĩ kwĩna wagagu ĩ? Aiya. Rĩu ona kũroria araugaga atĩrĩrĩ, ũngĩona ũguo, baba nĩ ambĩtie gũthiĩ nja. Ndarĩ akorwo thĩiniĩ. Ona ona mũnene athiĩ World Beast rĩ. He's cheating on him. Baba baba akambia kũrehe athuri nyũmba. Ĩrĩa mũnene arera thũkũ kũrĩa Adamu athikirwo. Mũnene akĩrengana magathĩ kũrĩa rĩ. Agĩthana na beast irũgame. Ĩ rĩ. Baba nĩ arĩire Ben 10. Baba arorũra nyũmba na kĩrĩa na ka miniskirt. Na ndera. Na ndera. Sasa wanaona wanachezwa. Na bado. Baba aramarora online akona ndĩ ũrĩa nakata wewe. Mbuni wekelee mkono. Sema tuko pamoja. Sema yeye anaongea mambo ya chama. Oi Ngai wa matu-inĩ. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Ũcio akamaharia, ũcio kĩu nĩ gĩthĩi. Wa ũcio ũcio rĩ, ũcio no amenya ũrĩa areka. Ũcio anyuaga vipa. Wandetagĩrĩra manjiko Friday. Atĩ anyue rĩrĩa yoka rebo. Ararutaga wĩra. Nĩ socialite iria strong. Aya ehe. Rĩu tũikarĩte ũguo katika birika birika ciakwa rĩ. Ĩĩ. Nĩũĩ nakĩo gĩthomo nĩ kĩrehete waru warĩ mwarĩ. Warĩ mwarĩ. Ĩĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩa free Ona education. nĩ tũkwarĩria ũhoro ũcio. Ĩĩ, nĩ kĩrarehe warĩ mwarĩ Nĩ mũno. kĩrarehete thĩna. Tondũ rĩu Badi rĩ, Badi arera thirikari gũtingĩhotekeka. Na nĩ mwana wa baba. Ĩĩ. Nake baba arauga gĩthomo gĩa free, it must be there. Yes, kuma primary nginya university Haiya. gĩthomo gĩkorwo ho. No rĩu rĩ, hena mũtumia wĩho tũtirona ta araigua mũtwe wega. Ĩĩ, aretwo Honorable Jemetia Sergenyo. Aroiga atĩa? Ĩĩ, araugire atĩrĩrĩ, atĩ gĩthomo gĩa bure nĩ tũhũ. Atä kä rutaga ciana tå hå, gä tå maga aciari matuä ke tå hå. Ũngĩtwĩra ũcio ti mũthomu, tũrehere mũndũ ũngĩ wĩna mũtwe mwega. Ehe, tigana nacio, ehe. Rä u hatirä må ndå å ngä må thomu, tondå må ndå rä u atigarä te må thomu rä, kå ratuä kire må ndå å rauga arä athomu, arä athomu biå, aratå mä rire kiugo kä u kä mwe tu gä a gä thå ngå. I'm going to dismantle you kä. Tiga twĩ tiga tiga twĩ gĩthomo-inĩ. Amwärire å, I'm going to dismantle you. Rĩu gĩthomo nĩ tũrathoma gĩa buri, mũnene wa bũrũri araiga atĩa we? Mũnene wa bũrũri rĩ, mũnene wa bũrũri auga gĩtingĩhotekeka. Ngai. No no ũrĩa baba baba araugire gĩthomo no nginya gĩkorwo kuo. Reke nĩ makũkĩrora. Aya, ĩ. Tondũ arauga gĩthomo gĩa tũhũ rĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ gĩteithagia. No rĩu ningĩ ndĩrakĩigua mũnene wa bũrũri auga nĩkĩ nĩ gĩkũhotekeka gĩthio free. Nake arerirwo nĩ bandi. Mawakiri nĩ magũka. Ĩ, na bandi nĩwe nĩwe wake. Haya. Aramwĩrire mũnene maũndũ mau ũragweta matingĩhotekeka. Haya. Ĩ, tiga Reke gũtwĩrĩra. tũkĩigue, ehe. Ĩ, rĩu ithuĩ tũikarĩte ũguo rĩ, rĩu twagĩciria maũndũ nĩ mahore, nĩ mahorera, andũ matiruna gĩthomo, rĩu tũhurũke. Ha, tũraigua I will dismantle you kĩhĩ. Kĩhĩ gĩkũ kĩha? Kĩhĩ rĩ, kĩhĩ ngwĩciria kĩ mĩena ya Mũrang'a ũguo. Haya. Ĩ, Rĩngĩ. ĩ. Ndiũĩ nĩ atĩa araugĩte, arerwo nyarkankang, tatiga wĩigue, tatiga wĩigue, we ngwĩciria gĩthiaga gũthondeka ng'ano ici. Nyarkanganga ekũ? Aikarĩte ũguo, ngwĩciria nĩ thimũ arahũrire. Ĩ, arera mo MC ũcio wa ngĩnda wĩtagwo anga Mwangi. Ngai. Arera Mwangi, reke ngwĩre. Koguo na nĩ mũthuri? Ĩni. Jehova. Haya. Aramwĩra, I'm going to dismantle you. Ũyũ ũrerwo nĩ MCA? Koguo ti kĩhĩ? O. Ndigwĩciria. O no ndũĩ, ndũngĩmenya rĩu acio nĩo arĩa marerana nĩo Nĩo mangĩmenya. moĩ. Haya, ehe. Ona ona Mwangi ndimũĩ. Mũndũ aragia cio rĩoĩ. Haya, tareke. Tatiga wĩigue. Why? Kai. Yes. Kai. Yes. We waria ũhoro wa mboco, no niĩ ndirĩ wa maua. If I target you, I will dismantle you like a kĩhĩ. Go away. Ĩ, ngũkũ dismantle kĩhĩ gĩkĩ, and you know me, I don't miss my one. Ĩ, nĩ ũkũmenya na ũthiĩ recording, ũrekondi ũtwarĩre cũguo kana borithi rĩ ũngĩhota gũtwara, and I have dared you. Tacokera. Ngai, tacokera. Yes. We waria ũhoro wa mboco, no niĩ ndirĩ wa maua. If I target you, I will dismantle you like a kĩhĩ. Go away. Ĩ, ngũkũ dismantle kĩhĩ gĩkĩ, and you know me, I don't miss my one. Ĩ, nĩ ũkũmenya na ũthiĩ recording, ũrekondi ũtwarĩre cũguo kana borithi rĩ ũngĩhota gũtwara, and I have dared you. Ũguo nĩguo weekend itũ ĩrarĩkĩrĩire. Karĩ kĩ Mwangi atarĩ areyũrĩria? Nĩ mũthuri. Ũyĩ. Ii. Atwarĩra cũguo recording. Ũcio nĩ ekũnyita rĩu recording ĩyo. Nake mwerũ arauga atĩa? Mwangi rĩ, Mwangi ndarĩ araria. Kai. Gĩkĩ dismountagwo atĩa? Karutwo mũrĩmĩ. Ndũĩ kĩĩ rĩ, kĩhĩ indo ciakĩo ciothe cikoragwo ciohetwo na screw. Ah, tathaka kanyamũ kau ti koru. No nake mwerũ akirĩte ũguo atĩa? Kana nĩ gũtĩa maguta arĩa na nyue? Ndirĩ na ciugo cia kuga. Hey, kaĩ twĩ kũ? Twĩ Mwangi we arendaga kuga atĩa? Mwangi tũtirĩ tũramenya nĩkĩ araugĩte. Tondũ arerwo ndakagwete mboco. Ĩĩ, agwete maua. Tondũ no nginya korwo nake Mwangi amũbangĩte kuoha kaũndũ amenyeka. We Mwangi werĩ, we Mwangi ũkwendaga kuga atĩa? Mwangi no ũke njorua. Ũrenda kũigua mĩena ĩrĩ. Ũkuĩte ũrenda kuga irĩkũ? Ĩĩ. Reke tũigue, Reke nĩgetha tũigue. tũigue. Mwangi arabangĩte kuga atĩa? Reke tũ analyze speech ĩno. Yes. We Waria ũhoro wa mboco no niĩ ndirĩ wa maua. If I target you, I will dismantle you Hold. like a kĩhĩ. Pause. Go away. Pause. Pause, pause. Koguo aria ũhoro wa mboco no mboco ti wa maua. Ĩĩ. Koguo mboco itikahutio. Ĩĩ, warie ũhoro wa mboco. Amba ũtige. Amba ũtige tũcoke thutha he handũ itananyita. Kai. Amba ũtige. Yes. We waria ũhoro wa mboco no niĩ ndirĩ wa maua. If I target you, Warie ũhoro wa mboco no niĩ ndirĩ wa maua. Maua nĩ mũndũ. Mũbunge. Oh yes. Ego Esther. Oh, Nĩ oh. mũbunge wa Maragwa. Ehe. O rĩu arerwo arie, warie ũhoro wa mboco no menye niĩ ndirĩ wa maua. Koguo icio tarerwo ndakahutie ũhoro wa mboco. Ĩĩ. Aya, ehe. Ehe. I will dismantle you like a kĩhĩ. Go away. I will dismantle you like a kĩhĩ. Go away. Ndamba handũ mũtaranyita hau. Amba ũtige. Target you, I will dismantle you like a kĩhĩ. Go away. Hau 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 no hena ki. Go away. Amba ũtige. Handũ hau ndĩrageria kũ understand. Dismantle kĩhĩ gĩkĩ. Ndĩrenda Go kũnyita. away. Hau. Hau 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 no ndĩrenda kũnyita. Ĩyo nĩkĩ arauga? Gũkũ dismantle kĩhĩ gĩkĩ. And dismantle you like a kĩhĩ. Go away. Hau. Hau nĩ hagũbatara ngundo. Tambe tũkunde. Tambe tũkunde tũ analyze. MC ũyũ wa Ngĩnda Mwangi rĩ, Maina. Etagwo Mwangi. Mwangi ndũkiuge kaũndũ meni. Wow. Ate u dismantle you like a Akĩhĩ. Ate no recording ĩtwarwo kwĩ cũwe. Ĩĩ rĩu Mwangi atwarire ngũ cia cũwe kondi CIA. Gũkũ dismantle kĩhĩ gĩkĩ. And you know me, I don't use my one. Ĩĩ nĩ ũkũmenya na ũthiĩ recording, ũrekondi ũtwarĩre cũguo kana borithi rĩu ũngĩhota gũtwara. And Ketũrũgie itha. Please. Atwarĩre cũwe. Mawakiri nĩ megũtũcokeria kĩu. Tũrenda kwaria ũhoro wa free education. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai. Na mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mwambato na mĩikũrũko. He mũndũ ugaga atĩ humble yourself before the Lord and he will lift you up. Rĩu ngwĩciria rĩu no tũcenjirie rĩtwa. Ndirĩ na kĩndũ gĩa kuga njetereire kũigua Mwangi we arabangĩte atĩa. Nĩ thaa 5. We. Reke tũrore rĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Thank you so much, T Master. Yes, baby T. Na nĩ ma ndũkomaga. Yeah. Nĩ wanyita mheshimiwa Mwangi wa gũtuĩka dismantle tũigue kana ena ara dismantle kũ. Reke tũmũigue. Stacy, you're sleeping on your job. Ũyũ haha. Hello, good morning. Yes. Habari ya asubuhi. Na tuko salama sana mheshimiwa. Ĩĩ niĩ njĩtagwo T Master Okay. na twĩna baby T haha. Oh, haraka meme. Ĩĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ah, nĩ hega, nĩ hega. Gũkoretwo ndauma ndiĩ mĩtambo-inĩ thaa ici. Ah, ndũkahe ngoro thĩna. Werwo atĩa mheshimiwa Mwangi? Ndiraga ũru. Ngai nĩ akũmenyereire. Yamenyereire tu itirahutio. Nĩ ũratuĩka dismantled tondũ kana nĩ ũrenda gũtuĩka dismantled we ũrabangĩte kaĩ ũracogothete mũtumia ũrĩa ũngĩ. Aca ona ndiraria ũhoro wa mũndũ. Tondũ rĩu ithuĩ tũrarĩ gũthoma kanitha o kawaida. Ithuĩ tũtiendaga ndeto atĩ cia kũigua, twendaga tũkaigua from horses mouth. Nĩ mũndũ no oige it was not me, ti niĩ. Tũrenda kũigua rĩu we nĩwe mheshimiwa Mwangi. Ĩĩ nĩ niĩ Mwangi wa M-Pesa ndagĩtarĩ. Oh, oya wĩ ndagĩtarĩ? Ĩĩ. Ah, ndũngiuga wĩ ndagĩtarĩ. Ngai, for sure. Ĩĩ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, wĩra wakwa nĩ gũthondeka andũ no harĩa ndonire nyambe ndeithie andũ wondi ya Ngĩnda. Jehova, Jehova. Ũkoragwo wĩ ndagĩtarĩ kũ? Ĩĩ njĩkĩte pharmacy. Oh my God, my God. Ĩĩ. Ĩĩ. Jesus. Wathomeire kũ pharmacy? Ndathomeire Nairobi. University? Ĩĩ. You're kidding me. Aca ndingĩtĩkĩra. Koguo mwathoma na Babu Owino kana warĩ thutha kana mbere? Warĩ mbere. Oh, we warĩ Babu warĩ mbere. Ĩĩ arĩ mbere. Koguo mwathomire na akĩnyita. Ĩĩ akĩnyita na Dr. Ngigĩ na arĩa angĩ. Oh my God, you're a doctor by profession. Ĩĩ. I am so so sorry. Ĩĩ ngacoka ngĩngĩ ya psychology rĩu niĩ kũndiru na arĩa makĩhana ta makĩrekia kidogo. Oh, nĩ ũkũhota kũndiru na mũndũ wĩna kĩongo kĩũru. Na ndĩrona ta twĩ nao rĩu kidogo kidogo thaa ici. Rĩu thĩna wakwa ndiekire ya security, ndiekire ya kĩ, rĩu no twage kũndiru, nĩkĩo ndĩraigua wĩ very calm. Ĩĩ. Haya, that's very good. By the way, congratulations. Rĩu ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka MCA wa wondi ĩrĩkũ? Wodi ya Ngĩnda ĩ Maragwa constituency. O wĩ Maragwa? Ĩĩ. O Ngĩnda kũrĩa gũkoragwo na Nginda Girls? Ĩĩ, kũrĩa Ngĩnda Girls. In fact, Ngĩnda Girls gwitũ nĩ na hau thutha. Oh, kwĩtagwo kwaũ? Eh, kwa nyina wa Mwangi kana gwa Kamau wa Fenandi. Oh, na we wĩna mũtumia? Ĩĩ, na twana twĩrĩ. Ũi, matwana tũu, Ngai kai, no tũtikĩrĩ tũrakĩmenya ũhoro wa gũkĩrumwo mĩtambo-inĩ ma ũi. Ĩĩ, akĩmaramenya ũhoro wa social media. No mũtumia nĩ arakĩmenya. Ĩĩ, ũcio nĩ aramenyirio oro hwaĩ. No na akĩmenya ndũĩ nĩwe ũkĩrĩ na mũndũ, agakĩmenya, ha, tigana na andũ, agakĩmenya mũndũ nĩ mũthuri, andũ nĩ marwarire. Nĩ ma, Na nĩ ma. angĩkorwo wĩkĩte psychology, we nĩ ndakũrutĩra ngũbia. Now tell me, kũrathire atĩa nĩgetha mũkinyanie nĩ ũgũtuĩka dismantled ta tũhĩ tũu twaku, tondũ ndeciria wĩna tũhĩi? Ĩĩ, ndĩna kahĩ kamwe na kairĩtu. Oh. Ĩĩ. Ah, ndagĩtarĩ witũ, rĩu kũrathire atĩa mũkinyanie hau na my sister? Ithuĩ twathiĩ kũrĩa rĩ, kũrĩa tũrarĩ kanitha wa Idi, kũndũ gũgwĩtwo Ngondi, Kahuro. Na tũragĩthoma o kawaida, mũhunjia akĩrĩkia tũrakĩheo kanya tũkĩgeithia andũ. Rĩu niĩ ndakĩrũgama ndirakiugire mbeca ici ciragũra mboco na kĩ ici irathiĩ ikĩheanagwo gũkũ rĩ. Na thutha ũyũ anga matirarehe mboco, ndĩraigua maramũhe kuma 200 nginya 1000. Ĩĩ, ciĩkĩrwo gĩkabu-inĩ gĩa gĩthomo. Gĩkabu-inĩ gĩa, onokorwo cikũrĩha next term na term ya January. It's just a lot of money. Aciari no megũkena. Ndĩracoka ndĩraiga ũhoro wa kĩharo gĩa Gakoigo. Tondũ kĩharo gĩa Gakoigo nĩkĩo kĩrarĩ gĩakwo. Kĩratwarwo kũrĩa Mũmbi. Mũmbi ĩkũ? Oh, Mũmbi nĩ taũni. Mũmbi ĩ Mũrang'a, ĩ Mũrang'a taũni na hau kĩanda. Mũmbi, ĩ Mũmbi Girls na, ĩ, nĩ hau thutha wa Mũmbi Girls. Na reason nĩ kĩharo gĩa Gakoigo nĩkĩo kĩnene mũno Mũrang'a county. Kĩrĩa kĩrathire nĩ ĩka 9. Gĩa Gakoigo. No karĩa karathire gwakwo kũrĩa Mũrang'a nĩ taga 50 by 100. Nĩ karung'o. Nĩ karung'o. Na ũcio nĩguo wĩra waku anyway, tondũ wĩna democracy na wĩ mũtongoria. Ĩĩ, rĩu thĩna ũrakiugire ũhoro, rĩu thĩna ũrakiumire ũhoro wa kuga mbeca cia mboco ciĩkĩrwo gĩkabu-inĩ gĩa gĩthomo. No mboco itakĩrĩ cia mũndũ, iti cia Wanjikũ, na nĩ mbia cia mũingĩ. Ĩĩ, nĩ mbia cia mũingĩ. O hau nĩho kiugo mboco nĩkĩo kĩrarehire problem. Ĩĩ, nĩkĩo kĩrarehire thĩna. Rĩu ũrahũrĩrwo. Rĩu ndĩrahũrĩrwo gathimũ. Na ndĩrakĩrwo nĩ rekondi ndwarĩre cũcũ, nĩ ngũthiĩ gwa cũcũ ũmũthĩ. Rĩu nũ ũcio ũrakũhũrĩra, tondũ no wega tũigue tũtige kũ speculate atĩ ĩno, ũyũ nĩ mũgambo. Ndĩrahũrĩrwo nĩ mheshimiwa Betty Maina. Oh. Na thimũ yake direct. Ngai, ĩ. Ĩĩ, na rĩu arakĩnjĩra, rĩu nĩ ngũgĩthiĩ gwa cũcũ ũmũthĩ, nĩ ngũmũtwarĩra, ndĩrathire borithi Rĩu we hwaĩ. ũroire, we ũroire kawaida. Ĩĩ. Woya arakwĩra atĩa? Nĩguo aranjĩrire, reke ngwĩre mheshimiwa Mwangi, ona ũkĩaria ũhoro wa mboco ndũkangweta. No gũtirĩ handũ ndĩramũgwetete. Ĩĩ. Tokorwo mũndũ nĩagĩcenjirie rĩtwa na ndikĩũĩ. Agĩtwo mboco. Ĩĩ, arakĩnjĩra rĩu ũkĩmenye, waria ũhoro wa mboco rĩngĩ. Niĩ ndihara mheshimiwa wa Maua. Ĩĩ, niĩ ngũkũ dismantle. Waigua kĩhĩ gĩkĩ, mĩario ta ĩyo. Oh, but you're very humble. Ĩĩ, koguo rĩu ũguo nĩguo harakinyire. Na we ndũnacokia. Ĩĩ, ndingĩcokia, ko ngĩcokia, nĩ ndũngĩmenya mũndũ arĩa mũrwaru. Akigwo niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. No ũkĩarĩrio nĩ mũndũ kĩmenye ahota gũkorwo mũrwaru akĩambia athiĩ agathimwo thibitarĩ. Ĩĩ, niĩ njoke rĩu hau angĩhatindĩkanwo naho. Wow. Ĩĩ. Nĩ ndakũherera ndĩ ta mũtumia, nĩ tũheraga. Ĩĩ. Nĩ tũhiũkaga mũno, nĩ ndakũherera ndĩ ta mũtumia. Nĩ ngatho. No rĩu kĩharo gĩa Gakoigo rĩ, nĩkĩo kĩahĩtũkĩtio gwakwo. Kĩharo gĩa, rĩu nũ ũrarũgirie ũhoro ũyũ? Nĩ gavana kana nũ? Aca, ti gavana, nĩ twacirĩte nake na tũgakĩhengere thirikari nene. Rĩu ũhoro ũcio aragwĩta hau ndũngĩmenya kana nĩo maragũthirwo ngundi ya nda, tondũ nĩ wame rĩu, rĩu andũ, ndũngĩmenya nĩ atĩa hathire. Kĩrarũgio. Ĩĩ, kĩrarũgio kĩrathiĩ na kũrĩa south, na kũrĩa north. North. Ĩĩ. Oh my. No tũkĩrĩ oho, to Ngai akĩrĩ oho, Ngai no ũtũheaga rĩera na nĩwe ũtũheaga muoyo. Nĩ inyuĩ mũracokire gũthiĩ kũhingĩrĩrio na kũrĩa mũrahũragwo kĩrĩa tear gas? Niĩ ona ndĩrarĩ njũragwo ira. Ngai, Ngai ndangĩtĩkĩra, ũrakĩrĩ na maũndũ. Ii. Ngari ĩrĩa tũrarĩ ĩrahũrirwo rithathi 14. Oh no. Tũrakomete kũu rungu ta mĩanga. Oh no. Koguo nĩ Ngai ũraregire na ithuĩ. Rithathi iragũthagwo ikaingĩra kũu ũguo. Ĩĩ, ira tuonete ũru mũno. Na hĩndĩ ĩyo mũrahũrwo rithathi nĩkĩ? Maraigire nga tũtikwaria, nga tũtigwĩka atĩa, gũtirĩ mũndũ tũrarĩirie. O marokire na bunjo ciao. Ĩĩ, marambia gũgũtha rithathi, gũikia tear gas. Nĩ mũrĩ mũramenya nũ ũragĩtũmanĩte? Twĩna fununu, no twage kwaria on air. No twĩna kaũndũ tũrakĩmenya tondũ tũkĩrĩ na intelligence itũ. Intelligence yanyu nĩ watho wa igũrũ mũno kana no watho wa kũu kwanyu mũrĩano wa constituency? Ĩĩ, nĩ mũrĩano wa constituency. O koguo no mũndũ wa kũu county? Ĩĩ, no andũ a gũkũ county. Koguo na ti ndeto atĩ ciĩna na gũkũ thirikari atĩ ya kanja a DP na gũkũ rũgongo minister, ti ũhoro ũkinyĩte na gũkũ rũgongo, nĩ kũu nĩ kĩrĩa nĩ Murang'a county. No makorwo mahetwo hinya kuma rũgongo ĩ, tondũ tear gas ĩrakĩrekagio na ndege kuma igũrũ ĩ. Haya. Koguo no tũragĩka, no tũragĩka upelelezi ona ithuĩ kidogo kidogo. Ĩĩ, tear gas ĩrarekagio na ndege. Ngai. Ĩĩ, tũragunirwo. Ĩĩ, arĩa tũraimĩire ngari tũragunirwo nĩ itina cia macani. Ngai nĩ akũmũgitĩra. Ĩĩ. Tondũ Ngai nĩ araugĩte ndũgakua rũciũ ira ona rũciũ na ũmũthĩ, ũgakua gĩaku gĩakinya na nĩ ithuothe tondũ njĩra no ĩyo. Ĩĩ. No, no nyende andũ mamenye atĩrĩrĩ. Mũndũ wothe ũrĩ thirikari kana ũra support thirikari rĩ, nĩ thũ yake. Tondũ mũndũ ũcio nĩwe ũragiria gĩthomo, tondũ ara support ciana itigathome, aga support tũtikaheo mbeca cia gĩthomo, mbeca cia thibitarĩ, aga support marĩa ũndũ marĩa mangĩ marasabotajwo, na aga support ciana citũ kũragwo. Koguo mũndũ wothe ũra support thirikari, andũ mabatiĩ kũmamaki na mamenye icio nĩ thũ ciao. Na despite ũrĩa gũgathiĩ 2027 gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩcokio gĩtĩ-inĩ. Mũndũ wothe ũra support thirikari abatiĩ gũkorwo nja. Na Nginya igũrũ thaa ici rĩa abatiĩ gũkorwo akinyĩtwo nja agathiĩ kũndũ kũnene mũno. Na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkua nĩ ũndũ wa gĩthurano tondũ tikĩo kĩa mbere na ti kĩa mũico. Tikĩo kĩa mũico na gũtibatiĩ gũitwo thakame. Gũtibatiĩ gũitwo thakame. Na andũ mena freedom ya expression, freedom ya speech, mena freedom ya maũndũ maũndũ mothe marĩa maũndũ marĩa mega tondũ kwarĩria andũ rĩ, nĩ gũkirie awareness gũtirĩ mũndũ ũrahũra. Aca, gũtirĩ mũndũ ũrahũra. Kwenaitia andũ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ gũikĩria mahiga. Na nĩ wega kũhingũra andũ maitho tondũ thirikari ĩno ti ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Andũ mabatiĩ kwarĩrio na gwĩkĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo civic education, makamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Andũ metuĩre matua. Andũ matue matua ma ũrĩa mekwenda, no ti gũbocwo mathiĩ makanyue, gũbocwo meke maũndũ marĩa matarenda. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Mũtumia waku etagwo atĩa nĩgetha tũmũgeithie na tũmũhũrĩre karwĩmbo? Etagwo Kezia, nĩ ndagĩtarĩ onake. Oh, nice. Ũcio nake ena understanding. Kezia ũ? Etagwo Ruth Kezia Nduta. Ruth Kezia. Akoragwo thibitarĩ kũ? Mwena wa Kangema. O Kangema. Ĩĩ. Wow. Na ũngĩgeithie twana twaku? Nĩngũmageithia. Kĩhĩ nĩ kĩnene, makahinga Wednesday. Oh, wewe nĩwe wĩna kĩhĩ. Ĩĩ, niĩ ndĩna kĩhĩ nĩ kĩnene rĩu. Oh no. Ĩĩ. Ngai akũrathime mũno mheshimiwa wa Ngĩnda. Rĩrĩa ngoka Mũrang'a nĩ ngakũgũrĩra gakũkũ harĩa hetagwo Mid K, Midland. Midway. Midway. Ĩĩ, no rĩu kaũndũ kangĩ ga gũkirarify nĩ gũtirĩ mũndũ wothe mũciare mwana wa mwanake. Ĩĩ, a boy child. Ĩĩ, boy child. Akoragwo arĩ kĩhĩ kĩa nyina. Noguo. Ĩĩ, either ũkinyie mĩaka 40 kana mĩaka igana kana mĩaka igana. No Ũrĩ ti o kĩhĩ kĩa mamu wanyu. No ti kĩhĩ kĩa mũndũ ũngĩ. No ti kĩhĩ kĩa mũndũ ũngĩ. Ona mũtumia waku ndangĩgwĩta ũguo. Aca, niĩ ndĩ kĩhĩ kĩa mami. Ũi ma. Na arĩa angĩ anene, na arĩa angĩ othe. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhĩ kĩa mamu wao. Ũkwenda tũkũhũre rwĩmbo rũrĩkũ mheshimiwa? Ka John Ndemethi ĩ. Ũrathiĩ Ndemethi ona no iga rithathi iratigirie hanyeni na marigũ handũ wambe ũhũre rũmwe rwa Ngai. Kogũrũkaga mheshimiwa onawe ona tondũ wĩkuo. Ũrahĩtirie rithathi hanyeni na marigũ na wĩ mwena wa Ndemethi Ngai, ũrenda rũrĩkũ? Ũrĩro gothe ka Royce Kim. Agarũrĩra igũrũ. Ona we ũrĩ o mũitũ ona wĩ ndagĩtarĩ. Gothe ka Royce Kim karĩa keho ga kũhoreria ngoro. No gĩthiĩ ngĩrĩcĩte no mene tũmwetereire Murang'a County. Aya, ta njĩra atĩrĩrĩ. Ũrenda rũrĩkũ rwa Royce Kim kana ngũhũre mũndũ ĩrĩri? Ĩĩ, mũndũ wĩrĩri No tondũ reke Ngai ngũhũre nowe. rũu ũkwendaga. Rũu ũkwendaga rwa John Ndemethi ũkwendaga rũrĩkũ? Ĩhĩ, hũra rũu mũndũ wĩrĩri. Ũrahũrwo na tia ngaci ya ndege nawe wĩtagie hau atĩ thiĩ ũkĩũmaga. Ĩĩ, aca. Reke twambe tũhũre mũndũ wĩrĩri we. Ĩĩ, thank you, thank you. God bless you na Nĩndakena mũno. ũtũgeithanĩrie ngĩnda. Ĩĩ. Na wĩre andũ a ngĩnda kameme nĩ tũmendete. Onao makwendete mũno tondũ ndĩ ndona tũ message tũingĩ mũno Na tũroka nĩ hau na nĩ makĩnjĩra na nĩ kameme. tũtĩĩte athuri. Thank you. Ciugo icio tũmetaga rĩrĩa tũtabatiĩ gũkorwo twĩ na gũkũ, na nĩ waiga wega atĩ andũ othe athuri nĩ ihĩ cia aciari ao, no ti na gũkũ barabara. And I want to thank you for your maturity. You're very mature. Ũtũrũgamĩrĩre mwena ũcio tondũ ithuothe tũtingĩkĩhianana. Ngai akũrathime. Nĩ ngatho. God bless you, doctor. Thank you mũno, mũthenya mwega. Asante. Thank you. Asante. Okay, karibu. Hey, so calm. Very. Wow. Very calm. Niĩ Ngai angĩhe calmness ĩyo, ndĩreciria no ndĩmĩrute ndĩmĩendie. He's very calm. No igua nginya gũthoma. No mũthomu. Ndagĩtarĩ. Na psychology. Akĩta Rũciũ nĩ pharmacy. amenyerete kũrumwo nginya nĩ customer ci ndwaru. Ĩĩ, nĩ coka rĩu We cindaka. ng'ombe ĩno ũratheca theca nyũkwa, nĩ mũndũ mũrwaru ũrĩa arehaga Gũtirĩ thĩna. ũndũ atangĩgwĩta. Rĩu nĩ amenyerire. I think he is very calm and give it up to him. Yeah, don't worry, sir. Nĩathi wega. Don't worry, sir. Yeah, these things happen. When you choose a public office. He's as calm as this handsome man from Murang'a County. What do you mean? But this one might return if called. Ah, no. No, Yeah. no, no, no. Yeah. I'm a gentleman. Yeah. Me, I'm a girl. What about me? Are you? Can I return? You're a fellow woman. Ngoma ciaka. Kama mbaya mbaya. Gatonya will keep quiet. Yeah. Goni will keep quiet. You know he's polished. Yeah. Gathuke, Gathuke will return. Gathuke is another me. Bishop Ben. Ha, maybe when he pray, you will return. Yes. Oh, you know. Man say more. Samido. Woo! Kambe tũhũre rwĩmbo rwa mũndũ ĩrĩri. Ngai atũgitĩre. Me, me will wear one with you. Even for inside. We will be inside. We will wear one with you. No andũ matikĩhianaine, rĩũmba nĩ tofauti. Yes. Ngai akĩtũgitĩre na akĩgitĩre anasiasa aitũ othe, tondũ rĩu rĩ nĩ othe arĩa maraigua me matindĩke na arĩa maratindĩkana. Tama kamaru andũ a Gonda maronire kĩrĩa tia ngasi ikiuma na igũrũ. Kĩingĩra mbembe-inĩ. Nĩo maumĩrire tene matikamake. Kwa mothi Mahoe. matondũ no hau bara kamũkabi. No igua Kĩnyita nĩ akũgeithia. Ĩĩ, Kĩnyita nĩ ndageithĩka mũno atiriri. Atiriri wangwĩtĩra Kĩnyita, ndaririkana maũndũ marahanire wikendi. Mheshimiwa Juju nĩ endete cai mũno, na tondũ nĩ nginya Kĩnyita arenda cai wa andũ othe. We Juju wewe. Na usalimie beste yako Sakaja. Sakaja asalimike. Mwambie Nairobi si kutheke. Haya, twende. Sasa niko na swali. Samido nĩ aragiũkire. Oh, haya. Ĩĩ. Nĩndatigĩrĩire ngiuga nĩ egũkorwo ekuo. Kũrĩa Embassy Bistro. Na ngĩigua nĩ gwathirwo mũno. Ĩĩ, gwokĩtwo I don't know mũno. anything more than that. Congratulations, Samido. Samido etereirwo. Amen. It was full like this. Nĩ Ngai angĩkũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Samido agĩũkĩra na agĩkĩambia kũina, akĩringithia nyĩmbo mũcibi mũcibi mũcibi, akinyĩrĩra rwĩmbo rũrũ rwa mami rĩ, he rwĩmbo rũinagĩrwo maitũ. Maitũ witũ ndigagwĩta rĩtwa, oi, na ndigagũtengũra. Ai, Josephine. Ndĩgwĩtaga kĩoni wanyoneire me hau rĩ, kĩnyita rĩ, metha ĩrĩa maikarĩte rĩ. Oi. Metha ĩrĩa maikarĩte marĩ na Shaban MCA Sharin maikarĩte kũ? Ĩĩ, ĩĩ, na kademu keho getagwo karuci ga KQ, nĩ wakona kĩrũ kendete kũrĩa mũcere mũno na zunguka Afrika arĩ o handũ harĩkũ. Kenyita rĩ, matikarĩte harĩa no gũthũka meka atĩa, karuce ga KQ rĩ gagĩũkĩra. Tondũ tũrembirwo ĩmwe. Gagĩũkĩra gakĩambia gwĩka atĩa, gũthũkũ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Rĩu rĩ, ndeto ici cia Kĩnyita ina gacai. Tũkĩnyita nĩ my friend rĩu. Eh, ona ni my friend na gũtirĩ twehagĩrĩra. Kaende. Ĩĩ. Ona wathe ndonu tũtiagĩrĩra. Gũtirĩ twehagĩrĩra. Eh, Rĩu nĩ cai ndũrĩ ũrata, cai nĩ cai. Cai nĩ cai. Akorwo ndũrenda tũnyue cai waku ndũkoime nyũmba tũtikaone. Ĩĩ, na weherie kamera. Kũragĩthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, matiagĩthire kũrĩa embassy. Meta arata a Samido. Ĩĩ, arata a Samido. Well done. Ĩĩ, no arata aitũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Kenyita rĩ, rĩu ũrĩa Kenyita gĩkoragwo kĩigana we. Gĩkiro 150 na gĩthiaga gym. Kĩigana ndiro. Gĩkoragwo kĩigana ndiro. Na nĩ kĩnyita kĩrũaga na kĩrĩa ta kĩgi. Gĩkoragwo kĩhana Yokozuna. Ĩĩ, Kenyita rĩ, maikarĩte harĩa metha-inĩ, harĩa igũrũ matigĩikarĩte na Kim wazunguka. Ĩĩ. We wĩkũ? Yeah. Nĩ horera nĩ ndĩroka rĩu, nĩ ndĩroka harĩa ndĩ. Ĩĩ, we nĩ ũrorere thenema. Ĩĩ. Cinema. Ĩĩ. Ah, basi tupe kama cinema. Haya, kidogo tunamuona pale ukipenda zaidi Kinyita. Ehe. Jamaa mwenyewe ni wa miramba mine ukipenda. Jamaa anapiga gym. Jamaa hata ukimwangalia vizuri hapendi kuvaa long sleeves. Akilewa chupa mbili anaweka mikono hivi. Hata mabaunsa hawamuondoangi. Makosa. Kwa ile meza tunamuona pale ukipenda zaidi Kalusi Kakirinyaga. Kama ũguo ndakomire. Haka ni kadengi. Tondũ ingĩarĩ metha ya Kenyita. Eh, ũkĩarĩ hau. Tũngĩragwĩkĩra rĩu hau. Kaba ũguo twahonokire twĩna Maina warĩ mũru. Maina warĩ mũru. Kumbuka kwa hii cinema starring alikuwa kue, lakini kidogo akakuwa na jet lag akalala. Waliniita nimekozeeka. Huyu ndiye uhoreria mbara kwa mara mingi, lakini alikuwa amelala. Kenyita ndangĩrwo ndĩ hau. Eh. Kwa ile meza pia kulikuwa na Shalin. Ukipinda zaidi huyu ni wa kudhukio kule bado Murang'a. Shaban alikuweko kwa hii meza. Ona Shalin nĩ ingĩamũririe, we nĩ ndonete ũnjĩtĩte gakware. Ũka. Ũnjĩre niĩ ndĩ gakware babe. Ehe. Ngai. Na upande mwingine pia tunamuona jamaa anajiita Samuel Ileri. Huyu ni ko, huyu ni wale ambao wanajiita kwa supporting characters kwa movie. Shaban ukipenda zaidi anatafuta kiti cha Roisa. Akakuingilia. Zunguka Kim pia yeye alikuwa ndani ya cinema. Na Kalusi Ketu. Kidogo Samido akashika pale gitaa. Akapiga wimbo ya kwanza, wimbo ya pili. Akaanza kuimbia wazazi. Kidogo katika kuendelea katika kutumbuiza watu, tunamuona mtu mmoja ndani ya watu akasema one time. Shalini niliwaambia ni wakudhukio. Akakerwa. Kwa hivyo by default hawezi sema one time. By default she can't. Kidogo akakerwa na akaanza kusema hapana, hapana, haiwezi kuwa, haiwezi kuwa. Kenyita akashuka kwa sina tabu. Ireri akashuka kwa sina tabu. Akaenda kumpata ukipenda Shalin, lakini kidogo akakutana na Kenyita. Nilikwambia Kenyita. Huwezi piga wanawake tena. Nakwambia. Huwezi piga mama bwana, hata kama ni thrita mama amesema nini bwana? Ye baba. Hapana bona msichana kwa uso. Huwezi bona. Kenyita kikashuka kwenye sina tabu. Kikakuwekea soda. Na Shaban. Shaban pia akanyemelea. Ireri akapatwa uppercut. Zunguka yako. Zunguka akamchapa moja ya kichwa. Jamaa akazunguka. Akazunguka Embassy Bistro badala ya Afrika. Makosa. Eh. Ololololo jaje. Ololo yaye. Na ikabaki watu waheshimiane. Wewe ulikuwa wapi ukiangalia sinema? Asante sana, nilikuwa pale kwa TikTok. Wewe muchere mwingĩ mũno. Unajua Kenyita ni kama John Cena. Anakuinua, anakuzungusha, alafu anakuachilia chini. Alafu anaweka mkono hivi. I'm smiling, smiling. Ndĩrona mũndũ ũretwo Anita araiga atĩ tũgeithiei nũgũ ici. Wisha. Nĩ tũkuonete, tiga to nginya wongerere ciugo icio ciĩna hau thutha itarĩ very good. Unfiltered. Itarĩ no reke mathiĩ ũmũthĩ tondũ rĩu kwĩna ageni matarĩ agũkaga o mũthenya na nĩ mateaga maguta ta rũciũ. Aya. Matituhũkaga arabu ndiũĩ nĩ stress ndimanjanjaga ona nĩ njĩkĩte doctorate. Oh, thank you guys. Ukamekera school of law. Twekire ha UON back then twina a Kenyita. Kenyita has done psychology. Oh, really? Yeah, you told me. Yes. You told me. Yes. UON. Yes. Nĩ mũndũ haha ũretwo Anita ũroiga atĩ tũgeithie inũgũ ici. Rĩga tũtimatuagĩra. Wa mbere nĩ gũtwenda. Wa kerĩ rĩ, okorwo hĩndĩ ĩno atindĩkanĩte na kĩbarũa ararigwo atĩrĩrĩ, nĩ ng'ano irĩkũ hau mũratũhe na mũtirĩ mũratũgeithia. Oh, yeah. Wa gatatũ, tondũ nĩ twĩkĩte psychology. Yes. Nĩ njĩkĩte ngugĩte njĩkĩte rĩkũ? Psychology school of law. And hospitality. Tũgeragia tũka understand athikĩrĩria aitũ. Wa mbere nĩ makiri na makiri, he ũracamũkĩra Saudi, he ũngĩ ũracamũkĩra Lebanon, nĩ matiraiga kũrĩa marĩ, he wa horera kũhora, ĩ nĩ agũcamũkĩte. Yes, ahora, ahorera na haka ngĩma. He ngĩ rĩu wagũrũka rĩu gĩa biũ, e harĩa hetagwo ciaro. He rĩu ũcamũkĩte hani nona gũcamũka Mambia kũbambo. Kũbambo, arabambũrĩra Dubai na nĩ mirioni makĩria ma And mĩrongo millions of ĩtatũ. Angĩ maracamũkĩra maĩ mahiũ. Ĩ he ngĩ mena haha maĩ mahiũ. No mũndũ e wĩra tofauti, pressure tofauti. Rĩu pressure point yake ya kwĩruta stress nĩ haha aiguaga itetĩte wakĩrũmba nũgũ, ndiraigua ta ngũikara wega. Akamĩta na ĩmwe akaigua Na mũraiga wega. rori ĩyo ndĩramĩruta Mombatha ndĩmĩtware nginya South Africa ngagerere gĩtonga njohi cia mĩthabibũ. Nũgũ ici mũngeithie. Ũkaigua gamba. Na ithuĩ nĩ tũkoragwo twetereire wetagwo punching bags. Si ni sisi ma punching Tunakuweka bags. hapo unatunyorosha tu. Serikali inatufinyiria ni kama ni sisi. Wewe mbona usemi Muthoni? Wewe ni kama umenunuliwa. Sema hakuna barabara, sema hakuna dawa sijui wapi, sema kuna accident sijui wapi, Sema haifanyi. sema utusalimii, sema sema sema. Rĩu nĩ ithuĩ na Punching ithuĩ Ngai bag. agatũhe thick skin. Ya kuabsorb na shock absorber. Rĩu tũiguaga tarĩ tũgacai ka L&T. Kwagĩra tũhorerete. Mbona una shout? Tumekusalimia nuangare hambo. Takushout. Tukisha kusalimia sasa unatulia, tunasalimia mwingine. Na usijipake uchafu. Ukae na hapo chini Germany kwenye mko na France. Mwende mchezee napo. Anita Kamau. Bora msizime radio. Marana turona ithuĩ we are going to dismantle you. It was not us. Ona magĩtwĩraga nĩ tũrathamĩra Bagaga FM. Akinya ngurubu rĩ, karigwo ndatiga mĩkoro ĩyo atĩa, mbũkũ icio itarĩ ndĩracindire nacio, reke nyambe njigue ciahota gũkorwo na kaũndũ kangĩ gacai kangĩ kaiganĩire. Ciahota kuga kaũndũ kahĩtũke. We appreciate you, our fans. We love you. Tunawapenda vile mlivyo. Sana. Nyinyi ni nyinyi, sometimes hamtupendangi vile tulivyo. Mtwende ũguo. Ithuĩ twana mũtigatũ dismantle. Veronica Kimani, kumbavu zangu Kelvin Kongo, Roger Wanyama. Huku ni Kameme FM ama ni Kameme TV, hata Kororia FM. Milimili Veronica Nyakio. Ehe, nyinyi ni wetu Dubai tunawasikiza. Mesh Mathiu. Ũcio nĩ Gitch Boy. Dubai. Tunawapenda Veronica Kimani, Jimmy Arrows, Gathemba ngeithia ma. Miriam Wambui sasa sasa Miriam Wambui. Na he ũmwe wendaga kũigua Gathemba akĩmũgeithia, ũngĩendaga kũigua Baby T, ũngĩ Stacy gĩthiĩ andũ ona mũira wakirie gũkinya. Mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose Mwash Mambo. Thesh Mamake Adrian. Jose Mo, Josi Mofea. Grace Gathoni anasema we love you. We love you right back. Adasha Sonia araiga tũthake rwĩmbo It Wasn't Me. Rwa Shaggy. It Wasn't Me na Gathemba nĩ akĩhũrire thimũ. It was you. Ready, ready. Nine, nine. Ready, ready. Nine, nine. Niko class na earphones. Wewe Moyamboro, toa kidogo usome kidogo alafu urudi mawakili wakifika. Muthoni wa Kenyanjui anasema I love your nails. Oh, mine. Oh. Of course tisi yakwa. Some awesome nails. Yes. Some awesome nails. Nimepaka white polish alafu naekwa chrome. Zina, oh, Zinakaa poa. Yeah, nilireduce nikasema nakana short nails. I've had the longest nails ever. Wow. Juu ya kukunywa collagen ya Zinakaa Healthy You. beautiful. Tamakona inä ndä kä ra. Tũrerwo rũciũ no nginya ũtũrehere thenema ya It Wasn't Me. Wakiri nĩerehe, wakiri nĩona Dr. Adrian.